Ĩno nĩ ndogo ĩrauma nyũmba-inĩ ici mwena wa Withu Majembeni kaunti-inĩ ya Lamu, kĩonereria kĩa itharĩkĩra rĩrĩa rĩratabanirio hwaĩ thaa 4 cia ũtukũ nĩ ekinaĩ matakũrĩkanĩte. Riboti ya wĩkinaĩ ũyũ yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kibaoni Lamu ya ithũĩro na maabitha a ũgitĩri mekinyia Withu makora mwĩrĩ wa Joseph Mwangi ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra ũrĩ mũthecange na ũgatinangio na nyũmba yake ĩkamundio mwaki. 5 ya usiku mzee wangu akaitwa na Kamau Kaburu, mzee akatoka wakaniamurisha kulala chini, nikalala chini, wakaniuliza majina yangu, dini yangu na mimi ni kabila gani. Wakatoka nje kwanza, wakawa wameenda kwa nyumba ya watoto, wakawa wanaamurisha watoto wafungue, lakini watoto hawakufungua, watoto walizidi kupiga nduru. Nake Francis Kamau ũrĩa ũragĩte kuma o ira na njĩra ĩkĩriga mwĩrĩ wake ũcokire kuoneka ũtetwo hakuhĩ na itũra rĩu rĩa Withu ũhũrĩtwo rithathi ya mũtwe. Na hiki kitendo kilichofanyika usiku, kuna mmoja kwa jina huyu ambaye ameuawa hapa alishikwa jana mwendo wa saa 4 Kamau, na ripoti ikafikishwa police station Kibaoni, na OCS akapata hiyo ripoti, OB ikaandikwa, na yeye akasema ya kwamba warudi wananchi waje watafute, wakikosa ndio leo wapeleke ripoti. Mĩĩrĩ ĩngĩ 4 ya arũme yacoka kuoneka ĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa Mũrĩmi Mangwe. Mĩĩrĩ ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ya mwene mũciĩ ũcio John Mũrĩmi, Peter Musyoka, Maina wa Njege na Peter Maina, ĩkĩoneka ĩrĩ mĩohe moko na thutha na ĩgacinwo gĩkĩro gĩa kũrema gũkũrĩkana, kĩonereria atĩ marambĩte kuohwo moko mbere ya gũcinwo. Mĩciĩ Kĩhĩri itũra-inĩ rĩu rĩa Withu ĩkĩmundio mwaki itharĩkĩra-inĩ rĩu na indo itoĩkaine mũigana wacio gũthũkangio. Maabitha a borithi nĩ monganĩtie rithathi ĩmwe ĩhũthĩkĩte rĩrĩ mĩĩrĩ yothe 6 ĩtwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mpeketoni yetereire gũkũrĩkana na gwĩkwo ũthuthuria wa mĩĩrĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte rũtihotete gũtambũra ageri a ngero ĩyo nĩa na gĩtũmi gĩa gũtabania ũnyamũ ũcio rĩrĩ ũthuthuria wanjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.